Nyambĩtie na marĩa me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti iria twĩra ndĩ nacio ndĩ na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio, gĩkuũ gĩa MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Were. Na ngathĩti ĩno ĩkaria ũhoro wa thimũ ya magegania kana thimũ ĩtaramenyeka yahũrĩirwo mũrangĩri wake mbere yake kũragwo. Ngathĩti ĩno ĩrauga ũhoro wa mystery of call to MP's guard before killing. Ati o mũthenya ũcio mũmbunge ũyũ ũragirwo mũrangĩri wake he thimũ ahũrĩirwo, na thimũ ĩyo nĩyo ĩrathuthurio kũmenyekane wega kana ĩno nĩ thimũ ĩthiĩte ĩgakuruhana na njũragano ĩno. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩno haha nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩrauga lies getting bigger. Ati maheni no marathiĩ na mbere, na maheni maya ti maheni ma kawaida, marathiĩ na mbere na gũtuĩka maheni makaru, maheni manene manene. Rĩu ti tũmaheni tũnini, nĩ maheni manene, maheni moimĩru ta ngwacĩ. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie kĩĩ kĩratũma ngathĩti ĩno yuge ũguo. Na ngathĩti nayo ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga probe top state official linked to Were murder. Ati he mũndũ ũmwe mũnene thirikari-inĩ, nake rĩu ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa marakuruhanio na njũragano ĩno ya MP ũyũ wa Kasipul, na mũndũ ũyũ tararĩ kũratuĩka nĩ arĩkĩtie kũnyitwo na kana nĩ aragĩkinyĩrwo nĩgetha maũndũ maya mathuthurio wega kũmenyekane kana nĩma nĩ akuruhaine na maũndũ maya ma njũragano. Na ngathĩti ciĩna maũndũ macio, na ngĩambĩrĩria kũrikĩria na ndeto Kenyambie na ngathĩti ya The Standard. Twambie ndeto ici irakĩrwo cia maheni. Ngathĩti ĩno rauga thabarĩ ya President William Ruto kũrĩa mwena wa Narok nĩ thabarĩ ĩrehete ngucanio nĩ ũndũ wa ciranĩro President akoretwo akĩranĩra, no wega gũkoneka maya nĩ maũndũ matarĩ mama, maya nĩ maũndũ ma maheni. President gũkoneka nĩ andũ a bũrũri wa Kenya na mũno andũ a Narok nĩ makĩerekeirwo na maheni. Andũ a Narok kũratuĩka nĩ mekorete makĩbangwo na maheni, no ũndũ ũmwe nĩ atĩ famĩlĩ 13,000 iria ciarutĩtwo mũtitũ-inĩ wa Mau nĩ irĩ ciĩrĩtwo atĩ nĩ igũkorwo ikĩheo ũikaro mwerũ. President arauga atĩ famĩlĩ ici nĩ igũtwarwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 5,600 na nĩ mũgũnda wa PC wa tene wĩtagwo Isaiah Cheluget. President akĩarĩria mũingĩ kũndũ gwĩtagwo Sogo Trading Center, nĩ aroigĩte atĩ nĩ arĩkĩtie kwaria na mwene mũgũnda ũyũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũyũ ndagwetoretwo Cheluget, atĩ nĩgetha famĩlĩ iria irutĩtwo mũtitũ-inĩ wa Mau citigĩrĩrwo nĩ ciagĩa na ũikaro na nĩ ciatwarwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wake. Ona President aroiga niĩ ndĩrarĩtie na Cheluget na tũraikara thĩ nake na tũraiguithanĩria atĩ nĩ egũtwenderia mũgũnda ũyũ twĩ ta thirikari, nĩgetha andũ arĩa maingatithĩtio na makarutwo mũtitũ-inĩ wa Mau makorwo makiona ũikaro. Na Gĩthweri ngathĩti ĩno rauga President aroigĩte sasa wacha niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumekaa chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali. No thĩna nĩ ũmwe, Cheluget akuire tene. Cheluget akuire June 26 mwaka wa 2017 na akuĩrĩire thibitarĩ wa Aga Khan Hospital kũrĩa mwena wa Kisumu, na agĩcoka gũthikwo gwake gwĩtagwo Retain kũrĩa mwena wa Kericho. Maya mothe makoneka nĩ maheni moimĩru ta ngwacĩ ya mũibai, no hihi President no akĩrĩ andũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa maracemanĩtie na magaikara thĩ na makaria na mũndũ wakuire mĩaka 8 mĩhĩtũku. Isaiah Cheluget, ngathĩti ĩno gatarĩria arĩ PC thirikari-inĩ ya President Daniel Arap Moi. Famĩlĩ ya Cheluget nĩ mũgũnda ũyũ, no nĩ gũkoretwo na ngucanio tondũ andũ ta 600 nĩ makoretwo makiuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao, ona nĩ merĩga kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na makambia kũwĩgaĩra. Cheluget yahetwo kana agairwo mũgũnda ũyũ o mwaka wa 1974. No thutha mũtheri nĩ andũ aya ndagweta 600 macokire kũingĩra mũgũnda ũyũ na makĩambia kwĩgaĩra mũgũnda ũyũ, na magĩka ũguo nĩ macokire kũingatithia famĩlĩ ĩno ya Cheluget na magĩthũkangia indo ciake. Famĩlĩ ya Cheluget kana famĩlĩ ya Cheluget nĩrĩo nayo yacokire kwanyũka igoti-inĩ na igoti rĩkĩruta wathani atĩ mũgũnda ũyũ ti wa andũ aya moigaga nĩ wa andũ aya 600, atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Cheluget na famĩlĩ yake. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo wĩna famĩlĩ ya Cheluget mĩaka 50 na mwaka 51 kuma mwaka ũcio ndagweta wa 1974. Andũ aya maroiga mũgũnda nĩ wao, macokire kũingĩra mũgũnda ũyũ mwaka wa 2006, ũguo magĩũka kuga mũgũnda nĩ wao. Cheluget na famĩlĩ yake maikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kahinda ka mĩaka 32. Nĩkĩo igoti rĩa rora rĩathanĩte rĩkoiga mũgũnda ũyũ nĩ wa famĩlĩ ĩno ya Cheluget. No twambe tũtigane na icio cia Cheluget, tũcoke mĩario-inĩ ĩno ya President ĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na kuona atĩ ti mĩario ya ma, andũ marathiĩ na mbere na kuona President nĩ andũ arera maũndũ ma maheni, toguo aroigĩte nĩ aikarĩte thĩ na Cheluget mũndũ wakuire mĩaka 8 mĩhĩtũku. President
no arareti horo wa family iria irutitwo mutito-ini wa Mau na agacoka koiga ati family ici ni ikuriho hathara no ririkane uyu ni undu wari igoti-ini October 13 mwaka wa 2022 na hindi iyo igoti ni rigite ati family ici itikuriho oro na kini undu wa kurutwo mutito-ini wa Mau tondu igoti rigite mbere ona andu aya matiebati gukorwo maingirite mutito-ini wa Mau ungikirihwo atia ni gwika maundu me mahitia ungirihwo atia ni gwika maundu maria me mugaru wa watho no muthenya wa ira president aroigite andu aya ni mekurihwo giki nikio kiundu kiria kiriga wingire mutito kundu utabati gukorwo ukiingira uthukangie mutito ucoke warutwo gutuika ni ukurihwo ngatheti roiga giki ni kiundu nakio kingi gicoka gutuika ti kiundu kiama o guko president ni aroigite ati rurire rwa Maathai ni rwaheo eka 6,000 cia mugunda witagwo wa Kedong. President akiaria ndeto eno ni aroigite thirikari ni kugura eka 6,000 cia Kedong Ranch kuga ati rurire rwa Maathai rugukorwo ruru na eka 10,000 cia mugunda uyu wa Kedong. No obitha omwe tarenda kugwetwo thiini wa mugunda uyu wa Kedong Ranch ni aroiga ndari aigua maundu ta macio ndari aigua mubango ta ucio ati ndeto ici ni ambere aracigwirire mohoro-ini ati president agicigweta matire maigua kiundu na matire maigua mubango ta uyu. Thirikari ya Uhuru Kenyatta iyo ni te kagirinya ne kairorere rwa Maathai Uhuru ni kugura agurite thirikari ni kugura yagurite eka icio girinya na rikaheo rurire rwa Maathai agiko president William Ruto ni araiga ni mekuongererwo eka 6,000 ni kuga megukorwo na eka 10,000 no mundu uyu ukoragwo thiini wa mugundo uyu wa Kedong Ranch akoiga ati rita riri maya ni ta maundu mahana ma maheni tondu ndungithie gutangathira andu muingi-ini umere ni ukumahe mugunda na mugunda ti waku ni mugunda ni wene na nginya mwene mugunda mutire mwaikara thi na mutire mwaiguithaniria araiga korwo hena uiguano korwo ni maikarite thi ni agrecira ndeto ici ni cia ma no aroiga ithuĩ tukoragwo mugunda uyu ni ithuene no maundu maya na tutie twamaigua turamaiguire rita ria mbere hindi ya president araragia muingi-ini president oho ni ukuririkana guku Naroko ni aroigite ni gwakwo international airport na ati airport ino ni gwakwo na irikio tugikinya mweri-ini wa gatatu mwaka turorete kuringana na uria aratariirie airport ino uria igwakwo ino ni airport igwikorwo na kirugamo kia international gia gibũrũri ta uria kiharo kia JKIA gikoragwo kihana no ririkana ino noyo thirikari iria iratwirite kahinda kanariho ati nirenda kwendia kiharo kia JKIA na maratwiraga marenda kwendia kiharo kia JKIA kuri uhindi wa Adani ati tondu thirikari ndiri na mbeca cia kuhe JKIA riri mweru hindi yo na hindi ria JKIA yoiraga tanja andu riu no marigwo muroigaga ni mukwendia JKIA ni undu wa kwaga mbeca cia guthondeka mabati nigetha gutige kura riu ningi ti uguo muroiga ni muguthondeka kiharo kingi international kiria muroiga ni mukurikia na ihinda ria mwaka omwe uguo andu no mambie gwiciria giki niki turerwo koguo ona JKIA igioka kwendio ati gutire na mbeca cia kumithondeka koguo mbeca ciari kuo yendaga kwendio niki maya nimo maundu maria mambiriirie kwiyumiria ino thabari-ini ya president William Ruto kuria mwena wa Naroko. Ngatheti no ya The Standard iroiga maheni ni mathiete na mbere na ruta maheni maya ni maheni maria mangitwo makaru ngithii na mbere na mane ngatheti no ya The Standard kigomano gia guthura Pope mweru riu ni kiambiritie na kiri kigomano kirambiriirie muthenya wa ira kardinali igana rimwe ria 33 nio mehingirite kigomano-ini giki ni gikoragwo gigiathiri nene muno na giki ni kigomano gi thiini wa Sistine Chapel na makoima guku o nginya hindi iria maririkia gucagura Pope mweru thi yothe ni giikarite atirire na hiki kuona no gukorwo akineo utongoria wa kanitha uria tungiuga ni kanitha uria munene muno thiini wa thi andu aria makoragwo mari arumiriri a kanitha uyu wa Gatoleki ni andu makirite bilioni 1.4 Pope mweru no nginya akorwo akiyukio ni 2/3 ya kardinali aria megwikorwo maikarite kigomano-ini giki gia thiri magithurana kura cikagio rucini kwaga muhotani igacoka ningi gwikio mathaa ma hwaini o kuria yaikio ni cokaga igacinwo na igekirwo kemiko ya mwanya niguo rangi wa ndogo menyithanie kana hihi ni marikitie gukinyaniria itua ndogo ya white ni iritwira kana ni magite na uiguaniri ndogo ya white ni iritwira kana ni marikitie gucagura Pope mweru kardinali me kigomano-ini giki matire miario makoragwo nayo na thiria nanja uguo gutire thimo TV ciothe ni ihoretio gutire handu oro na hamwe mangihota kunyitanira na mundu wija wa kigomano-ini giki na meguikana guku mario iki mahingiritwo keheri-ini maundu mothe makarorwo meko thiini nginya hindi iria maricoka kuiguithaniria matwire ati ni makinyaniria kiundu gia gucagura Pope mweru ngithi na mbere na ngatheti ino cieko cia unyitani wa migwate na njuragano riu ni ciongererekeire na ikongerereka na gikiro gia kumakania na riboti njeru ni ironania ati maundu maya ma unyitani wa migwate mongererekeire na gikiro gia 450%. Aingi aria maranyitwo migwate ni maracoka kuragwo na aingi makoneka ni mbeu njithi na riboti ino ikoiga ati andu 159 ni moragitwo na ati 2% ya maundu maya no mo mahotete gukinya igoti-ini mwaka muthiru niguo andu manyitwo migwate niguo andu moragwo muno kunyitwo migwate na andu angi
magacoka gutuika manyitwo migwate nginyagia muthenya wa muthi andu aya matire bamenyeka kuria mathire waigwa andu matire bamenyeka kuma manyitwo migwate heo na hote kumunene aya ni kuragwo moragirwo riboti ni roiga uria borithi mathinjine andu 58 hindi ya kwena maandamano ma Gen Z na kuratuika ta mweri wa gatandatu gukoneka hindi no niguo njuragano ciehiriirie muno hati hindi yo andu matanyihire 38 ni moragirwo oro gutanyamu David Maraga uria rari thiini wa kirugurio kia riboti ino akoiga giki ni kiundu gia kihana kiundu gia kuguoyohia muno ati andu ni megukorwo makimemendo na makamemendo na njira teno ndoiga maundu ma njuragano na unyitani wa migwate ni kuongerereka mongererekete makongerereka na gikiro kia makiria ma 450%. Riboti ino no yugite ara maroragwo na ara maragerwo ngero ni anake na airitu anyinyi yuthi ciana cia miaka kuma 18 nginyagia miaka 34 anake aigi aria moragitwo kuratuika ni aguku Nyairobi gucoketwo ni Kiambu na kiehane ati oragani aya ona gutuika amwe ni maramenyeka wega gutire kundu mari matwarwo tondu toguo ndoiga ona matire mathitangwo maundu maya matire makinyo igoti-ini koguo andu aya moragitwo hena ote kumekuragwo macoke morire oro uguo. Ngatheti ya The Standard Ero kamiti ya wamura ni kamiti ya IEBC nirekeje kuria na riboti yao ya muthia kuri President William Ruto na kamiti ino ni yendekithitie andu eri aria kuratuika omwe wao no akorwo agicagurwo gutongoria kamiti ino ya IEBC ni akorwo agithurwo ta muikariri gitu wa kamiti ya IEBC aciage kenda megwikorwo magithurwo gukorwo magithuranio gukorwo mari commissioners. President no gagicoka kuya ikinya ria kwamura omwe wao uria gukorwo agitongoria kamiti ya IEBC acokia ni maritwa maya kuri bunge nigetha maritwa maya macoke gutuika ni makindirwo wamurani wa kamiti no ya IEBC gakane kaundu gaceritheirio na maundu mangi magacoka gutuika ni marugamite kwi maundu nginya mahitukitwo ni maida tondu maya ni maundu matuire mena ngucanio ihinda-ini riu. Oburu Odinga nake riu ni ahutiriirie ati mahota gukorwo magithondeka muungano mweru wa giciaca na giki ni kiundu megukorwo magika makihariria ithurano cia mwaka wa 2027 na Oburu akoiga ati ndukagie na nganja kiama kia ODM ni gigakorwo kiri thirikari-ini ya mwaka ucio wa 2027 no turi hau siasa iria irathie na mbere. Ngatheti ino roiga ati na mibango mieru ya giciaca giki ni kiundu gitigite Deputy President Kithure Kindiki handu tungiuga ti hega muno nake. Kindiki ni arituheirwo ni maundu ni undu uria wari Deputy President Gathe wa Gachagua ni aroneka ni ahotete gucokaniriria andu gicigo-ini kia Mount Kenya na andu nao ni maroneka ni moranitwo piu na President William Ruto gicigo kia Mount Kenya o gukiire no kirathie na mbere na kurira na kweherera President William Ruto. Haha niho hegwikorwo hena uritu munene muno kuri Kithure Kindiki tondu President William Ruto eka mathabu make na ngigakinya handu ona gicigo kia Mount Kenya nigithire biu na nikimwehereire ni ageciria uria gigacoka kwea running mate wake kuma gicigo kingi hindi iria agakorwo akihariria maundu megi 2027 nuririkane siasa ni mathabu makoragwo magitarwo na President William Ruto no akorwo agiciria gucokia kura iria agakorwo akiona ni atete gicigo-ini kia Mount Kenya athia akirore gicigo kingi na hindi agakorwo akirora gicigo kingi gite gia Kindiki haha niho gigacoka gutuika ni kiorira no ria kuri tha icio guo maundu ti mega. Ngatheti no raiga ithurano cigikwote muthenya wa muthi gutire na nganja ciho ati President William Ruto dangiona kura cia kirima kura cia Mount Kenya ni taimwehereire. Haha niho Kindiki ari gikorwo akiurwo ni gite giki kia running mate. Kindiki tayari ni ahetwo mukana uyu ni mukana aranengereirio ni Musalia Mudavadi uria ugite ati Mount Kenya yaga kunyita President William Ruto baru nega korwo igithie mugaru na maundu na gite giki kia Deputy President gacoka gutuika ni gikura ndomererie no nigethe kinye wega yaheaneirwo kuria Nyeri ni Mudavadi giki ni kiundu kironania ati ino ni ndomereri yari thuranire yaheaneirwo kuria Nyeri na Mudavadi akiaria ni oigite ati ni kuri icigo ingi na ni kuri andu angi maramereria gite kia Deputy President mata na koiga Mount Kenya yaga kwirora gite giki ni gikumiura na githie biu. Mudavadi oririkane ni umwe wa aria mangikorwo makienda gite giki kia running mate na ndahithire ndetu ino kuria Nyeri ni oigire ona kana gicigo kiao no makorwo makienda gite giki. Kindiki ni ugagicoka gutuika ni agakuirio murigo Mount Kenya igigacoka gutuika ni ora President William Ruto tondu Kindiki ndaheagwo gite kia Deputy President oro uguo. Kindiki aheagwo gite giki nigetha acokia andu gicigo-ini kia Mount Kenya kuri President Ruto no riu ni kuremete nikio mukana wambiriirie ni arerwo maundu maga gucenjia gite giki nigigacoka gutuika ni gigukura no mutaramu wa maundu ma giciaca uretwo Mwangi wa Githinji ni aroiga Mount Kenya irorete gukorwo ikiura President William Ruto ne mureke ya biu mbere
Uyo mutaramu ni aroiga andu abata gicigo-ini kia Mount Kenya ta Uhuru Kenyatta riu ni maroneka ni mambiriirie kwarahuka na makiarahuka uririkane matire mwena wa William Ruto uria kuroneka no he andu angi ta Ndindi Nyoro ni aroneka ni moranitwo na President William Ruto no muno ningi andu abata ta mutari wa President Moses Kuria uyo ni mundu ukirite Kuria ndaroneka iriwe na mayo tamatene Kuria ni mundu wahanyukaga gutetera thirikari no kahinda gaka Kuria koneka ni akirite gutiweka ni akirite ni kinoko ni arigicokereria no gukira maita maingi ni kindu gikoragwo kionania maundu matokorwo macenjetie Kindiki we ni arageria muno guthie micemanio-ini nginya ni akoretwo agithie micemanio-ini ya uheani wa mbeca iria iretwo empowerment no thina ni umwe na thina ni ati gicigo kia Mount Kenya gitirenda kuigwa udoro no mwe wigi President William Ruto na andu engi gicigo kia Mount Kenya ona maigwa mukana wa Mudavadi maroigire matirenda kuigwa ona kungikinya giti giki ni gikura ni kiure na ni tuge ati ni gukurituha muno hari Kindiki thiko ciukite tondu gicigo kia Mount Kenya ni kironeka no githiete na mbere na kungathiria thirikari ni anaheo mukana akerwo andu maga gucoka gite giaku nikio gigagucoka gutwika ati ni gigukura giuka gutithiana itanatithia hutia rugano rwi haha ngathiti-ini ya The Standard riu migunda nginyerete ya freehold iria mundu areka maundu mangioneka kari maundu makurehe mbeca ngathiti no rega migunda ino ni rihagirwo magoti tondu watho mweru uria warehirwo ni President William Ruto ni ureketie gukinyanira counties riu no nginya ihuthire watho mweru wa national uria warehirwo ni thirikari ya President William Ruto mwaka muthiru na watho uyu urega ati counties itige watho wacio wigi maundu megi marihi materi irumirire watho wa national ni watho uretwo National Rating Act watho wa mwaka wa 2024 kodo guothe gwakitwo nyumba ta nyumba cia gukomborithio guko ni kuririhagio magoti nginya tunyumba twa gukomborithia turi wakite kuria macinani kuria gicagi-ini tunyumba tu ni ubati gukorwo ukiriha marihi maria metagwo materi nginya mugunda ucio ngikoni uria wetagwo freehold county ya Kiambu ni ta migunda yothe igwikorwo ikigathikirwo magoti tondu ririkane county ya Kiambu ni county igitaragwo tari county ya Nairobi county ya Kiambu niyo igite migunda iria mundu araruta tuwira twake tunini ta kuria handite tubebe twa kuria kana kuria wigite tugoko tunini kana hihi tofori twaku county ya Kiambu niyo igite kundu guku wendu kuriha magoti no riu ni gugucenjia wahota gwikorwo kiriha magoti maya mothe uririkane kaundu giki uraigwa ati handu hanarehe umithio ati ni bati kurihira magoti umithio no ko nginya ni ngukuyo emwe tondu ngukuyo emwe yahota gwitarwo ni kaundu urekaga gwikuria koguo maundu maya ni meko maundu megukora makirituhira andu na muno county ta Kajiado county ta ya Kiambu macio ni mamwe mama ingi maria me ngathiti-ini ngiukanetwo ko tukimurika ngathiti ya Daily Nation tugathiore mutambo ni turacokereria. It's better than butter. Mom, that is my own Java Jareen sandwich. Oops. It is better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School tutariria wetagwo atia na urathomera ki guku Petans Driving School. Amaritwa njĩtagwo Lucy Kirugu kuma Nyandarua ndĩrathomera Petans Driving School ndĩrathomera ngari nene na nini ngari nini ndĩrathomera tondu no nyende gwĩkua hau future-ini ngari nene ndĩrathomera nĩ ũndũ tondu ndĩrenda gũthomera kĩndũ ta matinga even bulldozers forklift na excavators. Uthomithania wa Petans utari atia uthomithania wa guku Petans we iguru na arimu ni qualified thogora wao ni marabacirira yani ona ni metikiritie marihi ma kahora kahora. Petans My Choice thimune 0721328383. Wi mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya kambuni iria ihotaniire hari wendia wa migunda kahinda-ini ka miaka miingi nie ndi mundu kiumbe ningite na uhiriru hari uguri na wendia wa migunda riria weciria uhoro wa kuigithia undu uria ubatie guka meciria-ini maku wa mbere ni uria ukubacirira mbeca ciaku tondu nducionete na uhuthu ririkana kuigithia umuthi ni muturire waku wa rucio we wagura riria utagakorwo na uhoti wa kuruta wira na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 395,000 only. Hora thimu o riu 0708 000 999 o ringi 0708
08000999 kana utucerere Ruiru Town. Top your lands. Haya, vegia NCBA olegene gogwetete goigoyo ni mucie wa Asset Finance we muhuri wa biashara we oreda mashini cia wira waku we oreda ngari ya wira ukuigira kure kwa NCBA makunegererie besha nigetha undu uyu kinyanire no ririkane wathi kwa NCBA wahigura account urahigura account igwikorwo itari na marihi maria makoragwo mari ma o mweri koguo ni account ugwikorwo ikenera wega wothe wayo gutari matinio maya ma o mweri. Maria megatheti-ini umuthi. Aya tugicokereria na maria me gatheti-ini ino nayo ni gatheti ya Daily Nation. Uthuthuria wa gikuo kia MP wa Kasipul witagwo Charles Ng'ondo Were uthuthuria uyu no urathie na mbere. No riu ni kumbukitie ati kuri April 30 Muruna wa Were ni ahurirwo thimu ino kuri thaa 8 na ndagika 40. Muruna uyu wa Were akihurirwo thimu ino ari bunge. Aritie na thimu ino ndagika 1 na sekondi 10 na tutige kumwita Muruna ni tumwite bodyguard tondu ari bodyguard yake. No ni kuratwika ati muhuri wa thimu ino tirita ria mbere aragia na bodyguard uyu wa Were atiania aya ni andu maragetie ndetonero igate thikũ igĩrĩ mbere uguo kwari mweri 28 mweri wa kana bodyguard uyu ni ahurirwo thimu ingi oroteo muthenya uyu ahurirwo thimu ino eri kuria bunge April 30 noguo Were acokire kurathwo na akiuragwo arathirwo hwaini ucio kindu ta thaa 1:30 akiuma bunge arathirwo roundabout area ya City Mortuary borithi magecirĩrĩria thimu ino bodyguard yake ahurirwo he undu ihutanitie na njuragano ino na giki nikio kiundu kiria kirathi na mbere na guthuthurio na mbere yahurire bodyguard uyu thimu yari namba yandikithitio thikũ 3 mbere ya Were kuragwo koguo yari namba njeru oho ni kurariga uria namba ino gutari mundu ungi ahurire thimu otiga bodyguard ya MP uyu retwo Were uthuthuria makiria nironetie namba ino ati yandikithitio na ritwa ria mutumia kwao kuria ni kwa kuria mwena wa Nyanza no gwatwirwo wega gukoneka mutumia uyu ndari muoyo uyu ni mutumia wakuire tene bodyguard uyu ni anyititwo mena ndereva wa Were na borithi marenda guthuthuria nigetha mamenye muhuri wa thimu ino no uyu wandikithitie thimu ino thikũ 3 mbere ya kuhura na muno makiria akandikithia akihuthira maundu ma mutumia warikitie gukua utuku wa iyo borithi ni mahithukiire nyumba ikuria Choka guku Nairobi na magicoka kunyita micinga iri na no macokire kuhithukia rithathi kenda micinga ino ni rathuthurio nigetha menyeka kana niyo yahuthikite guoka ni kuraga na kuratha Were na Were oragirwo ni andu mamurumireire na nduthi maundu maya magikuona ndathano ya Were maundu maya no marathi na mbere na guthuthurio riboti ingi ni iroigate mundu munene kana mundu wina hinya wa githirikari mundu uyu ni anyititwo agikuruhanio na maundu maya ma njuragano ino ya Were githi na mbere na gatheti ino ya Daily Nation ni kwari na mutino uyu wa ndege ya Ethiopia uria woragitie andu keheri na aria makuite aingi mari andu a bururi wa Kenya andu aya cira-ini ni marugamirirwo ni gavana wa kuria mwena wa Murang'a Irungu Kang'ata niwe wari wakiri wao mutino uyu ni mutino uria wekikite mwaka wa 2019 andu aya ni macokire kurihwo mamilioni ma mbeca o family ni kuratwika yarihwo na yagayagira Irungu Kang'ata mbeca iria maiguithanirie haha Kang'ata ni kuroneka mari na kiriko na family ici ati family ciarihwo o kiria marihwo magacoka kuguthana ndari nigetha ona Irungu Kang'ata ni undu wa utungata wake wa wakiri agicoka gutwika ni erihira hau no riu he undu umwe wina nganja no uyu ni undu wigi petition yatwaritwo kuria bunge ya Senate hindi iria Kang'ata ari senator ukamenyeka ati petitioners aya mari arutia wira Irungu Kang'ata wabici-ini yake ya Senate ndaiga ari senator koguo mari arutia wira a wabici yake ya Senate na muthenya wa muthi andu aya amwe magacoka kumenyeka ni andu anene kuria Murang'a county kuria Irungu Kang'ata aratungata ta governor aya othe gatheti no rega ni mathiite magituaga ati onao ni makwirirwo ni andu mutino-ini uyu wa ndege ya Ethiopia thiini wa petition ino andu aya wabici ya Kang'ata makiaria maundu ma maheni na ni moigitie ati kuma makwirwo na andu makwa mutino-ini wa ndege ati ni magite kuheo uteithio ro wothe ati nginya guthukia muno makoiga ati ona matihotete guthika andu ao petition ino yatwaritwo mbere ya committee ya Senate ya security thutha-ini igicoka kurutwo kuigitwarwo guri committee ya watho na ihoto na hindi iyo Kang'ata ari member wa committee ino ya watho na ihoto uguo andu ake a wira makiaria maundu ma maheni magicoka guthie mbere ya committee area o Irungu Kang'ata atungataga iro ndagwete ya watho na ihoto riu kwina ciuria
na nä ciå ndä tå ciägiä ndeto ä no ona gå korio ciå cia kä rä a gä atå mä te kang'ata mena Samson Cheregai mahå thä re mbeca cia må ingä gå thiä ciato kå rä a Amerika na mathiä te nä å ndå wa petition ä no ä rä a yonekana må thingi wayo warä må thingi wa maheni ndege ä no ya Ethiopia Boeing 7378 yagå ire ä na andå 157 yagå te kå ndå gwä tagwo Bishofu kå rä a bå rå ri wa Ethiopia na yagwä te o ndagä ka 6 kuma kå mbå ka kwayo kä harå-inä kä a Bole International Airport ndege ä no yarä na andå kuma mabå rå ri 35 a Kenya mari 66 amwe aya niyo ndiragweta marugamirĩirwo nĩ irũngũ kang'ata nĩ igĩte atĩ family ici nĩ ciacokire kũrĩhwo maita meri mbere aya nĩ andũ marĩhĩtwo nĩ kambuni ya ũthondeki wa ndege ĩno kambuni ĩrĩa ya Boeing ya kũrĩa Amerika na magĩcoka ningĩ kũrĩhwo kĩmanjĩka kĩngĩ kĩnene kĩa mbeca nĩ kambuni ya insurance ĩrĩa yarũgamĩrĩire ndege ĩno maheni ma andũ aya aruti a wĩra a irũngũ kang'ata ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria marĩ make andũ aya mathiaga kũhenania nĩ ũndũ wake ngathĩti ĩno nĩ ĩraciarĩte mĩciĩ ya andũ aya arĩa moigaga atä nä makwĩrĩrwo nĩ andũ ao mũtino-inĩ ũyũ marathire kũndũ gũtiganĩte na marakora mũciĩ ũmwe mũtumia mũkũrũ wĩtagwo Njeri kũndũ gwĩtagwo Matharite kũrĩa Mũrang'a mũtumia nĩko makaramakire na aroiga kwao gũtirĩ kwagĩa na mũndũ ta wao wanakua mũtino-inĩ ta ũyũ aroigire matirĩ maigua kĩũndũ atĩ he mũndũ wao wakuire mũtino-inĩ ũyũ wa ndege ya Ethiopia maracoka mararia andĩke mohoro manoria assistant chief wa gĩcigo gĩkĩ onake aroiga ndarĩ aigua kĩũndũ ta gĩkĩ gũkũ nĩ mũciĩ kwa mũndũ wĩtagwo Eliud Maina Wanja nĩ mũndũ wa Kang'ata na nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte mbunge-inĩ ya Senate makoiga atĩ he mũndũ wao wakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa ndege ya Ethiopia ngathĩti ĩno ĩroria andũ angĩ a family nene ya Maina onao nĩko makamarakire na maroiga nĩ maheni matiarĩ na mũndũ thĩinĩ wa mũtino wa ndege ĩno ya Ethiopia kĩũria nĩ gĩkĩ kaĩ mbeca hihi ciarĩhĩtwo andũ arĩa kũngĩtuĩka matiarĩ mũtino-inĩ no gũgĩkorwo mbeca nĩ ciarĩhĩtwo na andũ angĩ magĩcoka gũtuĩka nĩ magunĩka na mbeca ici no andũ matiarĩ mũtino-inĩ ũyũ wa ndege gĩkĩ nĩ kĩũria kĩho ona gũtuĩka thaa ici ũguo hatirĩ na ũira oro no ũmwe wa kuonania atĩ andũ aya nĩ marĩhirwo gũtirĩ ũira oro no ũmwe ũngĩhota kuonanio no ngathĩti ĩno ĩgakiuga no ĩgũthiĩ na mbere na gũkĩenjera ndeto ngathĩti ĩno nĩ yorĩtie Kang'ata kĩũria gĩkĩ na yorĩtie Kang'ata maũndũ maya kũrĩ mweri 27 mweri wa gatatũ no Kang'ata ndendire kwaria mũno o tiga kũhutĩrĩria atĩ ũyũ no gwĩkorwo nĩ ũndũ wĩna mbara cia gĩsiasa tondũ maya mothe ũririkane ti maũndũ ma mũthenya wa ira maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mwaka wa 2021 gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩu Ngũnjiri wa Wambugu nĩ atiganĩirie deputy president wa tene Gathe wa Gachagua na agokerera mĩbango ya Gachagua ya kũrugũria kĩama kĩerũ kĩrĩa aroiga nĩ ekũrugũria mweri ũyũ gĩa gĩsiasa Wambugu akoretwo ahana ta mũtari mũnene wa Gachagua no rĩu akoiga atĩ nĩ atiganĩte na Gachagua na akoiga matirĩ hamwe na Gachagua aroiga atĩ kana Wambugu aroiga matiganĩte na Gachagua nĩ ũndũ wa Gachagua kwenda gũthingĩrĩria kĩama kĩrĩa arathondeka atĩ nĩ arenda gũtua gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkũiyũkio nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Wambugu aroiga we no mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee no na akiugaga ũguo Wambugu nĩ kũroneka nĩ athiĩte gwĩ thirikari tondũ nĩ aroiga atĩ President William Ruto nĩ egũtungata wega akĩmũringithania hihi na Mwai wa Kibaki akoiga andũ arĩa mokaga kũhana kamekũnyararwo nĩo macokaga makamakia andũ na nĩo macokaga gwĩka maũndũ manene Wambugu nĩ aroiga atĩ kĩama gĩa Gachagua nĩ kĩama gĩa gĩcigo tu gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya anaringithanagia kĩama gĩa Gachagua na kĩama gĩa Gachagi kana kĩama gĩa gĩcigo ro kĩmwe na atĩ Gachagua arenda kũrehe kĩrĩa gĩtagwo dictator wa ciama na akoiga ũndũ ũcio ona nĩ ũgatuĩka kĩgiria kĩa andũ gũkoimĩra gũkorwo magĩikia kura mwaka wa 2027 Wambugu na nĩ arekĩrĩire nganja kana kĩama gĩa Gachagua no gĩcinde gĩthurano o handũ oro hothe na aroiga he ũgwati gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩkĩoneka kaĩ kĩrathiĩ na mbere na gwĩtenga kana kwĩiga kando ũhoro ũyũ ndagweta wa President William Ruto Wambugu no arawarĩtie na njĩra ndikĩru na akoiga nĩ arona William Ruto nĩ egwathana mĩaka 10 na aroiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu matirĩ na marakara ma kũhagũrwo gwa Gachagua aroiga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ matigire kũrakara nĩ Gachagua kũhagũrwo na kũingatwo thirikari-inĩ wathikĩrĩria wega Wambugu ona ũguo aroiga atĩ athiĩte kwĩ Uhuru Kenyatta kana arĩ o kĩama kĩa Jubilee gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩho no Wambugu wamũthikĩrĩria kũrĩa thengereire acokete gwĩ thirikari ya President William Ruto ngwĩciria Wambugu na President William Ruto aya rĩu me kĩũndũ kĩmwe macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũguo nĩguo kũrĩ